Mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Bishop John Githiri. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyenda. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩkũragio ndingĩrĩ muoyo, ona korwo nĩ thũ ikũragio ndingĩakinyĩria mathaa maya, no nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhotanĩra ngoro ĩno. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega nĩ kũhotanĩra mwĩrĩ ũyũ. Nĩ gwatuka Mwathani na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we wĩ Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tuonane na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Watũgomithania ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wĩ Ngai. Korwo nĩ Saitani ũkũragio na andũ ake, andũ aya matingĩrĩ woro-inĩ ĩno. Andũ aya matingĩrĩ haha. Andũ aya matingĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. No nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, na nĩ tondũ wa thakame gũitĩka mũtharaba-inĩ, Ngai wa mahotithia nĩ tondũ wa tha. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ thengiũ mũrĩithi mwega. Wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. We ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa ũhotani. We wĩ Ngai. Niĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ kũnjĩhokera kuonana na andũ aya hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ wa kũhotanĩra. Nĩ thengiũ nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ ũthũ na kĩgongona na matarĩ ũthũ naniĩ, na matarĩ ũthũ na andũ aya, kĩrathimo gĩkĩ nĩ kĩmakinyĩrĩre. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa matarĩ ũhinga wa ngoro na arĩa matarĩ rũitho na rũmena Mwathani, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Niĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ririkana ndĩ mũndũ wa methahia maingĩ. No we wĩ Ngai ũthambagia na ũgatheria kĩrĩndĩ gĩtoĩ. Ũtheretie atumia aya andũ ao matoĩ. Ũtheretie athuri aya andũ ao matoĩ. Ũtheretie anake aya na airĩtu na ciana nyinyi andũ ao matoĩ. Nĩwe warũĩrĩire Joshua rĩrĩa ndaimono ciehandire nĩ tondũ wa gakuo ke magigi. Ũgĩtũmana narua na iyo mũraika akĩharũrũka na akĩaria igũrũ wa gakuo kau. Atĩ gĩkĩ nĩ gĩcinga, ũyũ nĩ mũthĩnjĩri Ngai mũnene, na gĩkĩ nĩ gĩcinga gĩcomoretwo kuma mwaki-inĩ. Mwaki ũcinaga mwĩrĩ ũgathira. Nĩ thengiũ Ngai. Nĩ njũĩ tũkuo tũtũ twĩ magigi twanakorwo natuo. Tũkuo tũtũ twĩ magigi twana twĩhumba. No Ngai nĩ ũtũĩ. Twanathĩrĩria ikuo ũgatũhonokia. Twanathĩrĩria mĩtino ya barabara ũkanyitĩrĩra ngari citũ. Twanathĩrĩria ikuo na mĩrimũ, Mwathani ũgatũthara nĩ tondũ nĩwe ũtharaga andũ aku. Twanathĩrĩria ũru wa mĩthemba yothe wanaga gũtũkinyĩrĩra, ti itherũ wĩ Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa mũno. Andũ mananyitana moko, Ngai kĩgongona kĩama na wanaga kũigua mahoya mao tondũ wĩtagwo Ngai. Twanageria gwĩkĩrwo X nginya na TV-inĩ tũkĩhunjio na kũhingwo maitho na kanua, twanaga gũkirĩka. Ũguo wĩ Ngai.
nĩ njũĩ wĩ Ngai, nĩ njũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, na wĩ Ngai ũtarĩ itherũ, wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũrũagĩrĩra andũ arĩa marĩ ake, tondũ nĩ ũmoĩ kuma kĩhumo kĩao. Nĩ njũĩ kĩhumo gĩakwa gĩtikũgocithagia, nĩ kĩhumo kĩa polygamous, nĩ kĩhumo kĩa andũ oru, nĩ kĩhumo kĩa andũ matagũtĩithagia, nĩ kĩhumo kĩa andũ manahutio ũgo na ũragũri, no nĩ ngũgũtĩĩa wĩ ũthuranaga, we wonire nĩ njagĩrĩire, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, nĩ tondũ ihumo cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu itiarĩ njega, nĩ ihumo cia polygamous, nĩ ihumo ciahutĩtie mĩthaiga na ũgo na ũragũri, nĩ ihumo ciarutĩte mahu, nĩ ihumo ciĩkĩte maũndũ manene moru ma kũnyararithia wĩra waku. No we mũrĩithi mwega ũgĩthura mũthuri ũyũ na ũgĩthura mũtumia ũyũ na ũgĩthura mwanake ũyũ na ũgĩthura mũirĩtu, ũguo wĩ Ngai. Na nĩkĩo waririe na mũtumia ũkĩmwĩra reke ciana ciambe irie ihũne, tondũ ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui. No mũtumia akĩyũmia na agĩkwĩra, ũcio warĩ Mũfenike woimĩte itũũra rĩa Suriata, akĩyũmia na agĩkwĩra nĩ njũĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, ona kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa ũmaraya, tondũ ngui irũgamagĩrĩra ũmaraya. Kĩhumo gĩakwa nĩ kĩa waganu na gĩtigũtĩithagia. No ririkana ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩ ndagũtĩĩa mũrĩithi mwega, tondũ rũitĩki rũrũ nĩ rwakinyĩrĩire nyũmba ya mũtumia. Rũitĩki rũrũ rũrotũkinyĩrĩra ũtũũro-inĩ witũ, o tũkĩonekaga tũtariĩ ta mũtumia ũcio Mũfenike woimĩte Suriata. Rũitĩki rũrũ ruohonokio rũrotũkinyĩrĩra we Ngai wa igũrũ, rũrokinyĩrĩra athuri aya, rũrokinyĩrĩra atumia aya, rũrokinyĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi, ona niĩ rũronginyĩrĩra rũitĩki rũrũ, tondũ rũitĩki rũrũ rwakinyĩrĩra mũtumia ũyũ Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata. Kiugo kĩa Ngai kiugaga akorire mwana akomete na emuohore, akoima kĩoho-inĩ kĩa ndaimono, akoima kĩoho-inĩ gĩa Saitani, tondũ nyina nĩ athingatire na akiuga nĩ njũĩ nĩguo ndaragwo ta mũndũ mwĩhia, njiarĩtwo nĩ aciari marĩ aganu, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũmaraya, nyumĩte kĩhumo-inĩ kĩa ũgo na ũragũri, ndigaine kwamũkĩra ũhonokio. No noguo Mwathani na nĩguo Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia. Nĩ ndaigua atĩ ciana no irekirwo ciambe irie, nĩgetha niĩ njoke nyenyũrĩrwo mũgate. No Ngai wa igũrũ nĩ ũrĩ tha, tondũ wĩtĩkio wa mũtumia ũyũ nĩ waũrũthĩrĩirie, no gĩthikĩrĩria ciugo ciake ciugo horeru, icokia ihoreru rĩake rĩgĩgũkenia. We Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we thamakagĩra ngoro citũ na meciria maitũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia ũyũ, ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia Mũfenike ũyũ woimĩte Suriata. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ithuĩ tũtiarĩ a kũiguĩrĩrwo tha, ithuĩ tũtiarĩ a kuohorwo, ithuĩ tũtiarĩ a kũhonio, ona tũtiarĩ a kuohorwo ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ, ona tũtiarĩ a kuohorwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, tũtiarĩ a kuohorwo mĩthaiga-inĩ na ũkaridei-inĩ, tũtiarĩ a kuma cioho-inĩ cia ihumo citũ. No Ngai ũkĩigua tha, tondũ kĩenyũ kĩa ũhonokio kĩrĩa kĩenyũkire kuma metha-inĩ yaku, ngagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, tondũ gĩakinyire thĩinĩ wa ũrĩrĩ wa kana karĩa gakometio ka mũtumia Mũsuriata. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gakĩgĩa na toro mwega, gakĩgĩa na toro ũtarĩ wa gĩthagathago, ũgũrũkio gĩkoima, gakĩohorwo, Jesu ũkĩgocithia. Nĩ woigĩte ndũkanĩrĩrwo wĩ itũũra rĩu rĩa Turo na Sidoni. Ngagũtĩĩa nĩ tondũ ndwahithĩkire, ona rĩu ndwĩhithĩka Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ. Njiguĩrĩra tha Mwathani, ũiguĩrĩre athuri aya tha Ngai, ũiguĩrĩre atumia na anake na airĩtu tha, no njehererie kĩnyũrũri
Ngai wakwa mũrĩithi mwega, mũtumia ũyũ nĩatũrĩte anyũrũrĩtio mũno, nĩatũrĩte athingatĩte tondũ nĩaiguĩte ngumo yaku. No rĩrĩ Ngai nĩwamuohorire mũthenya barigici tondũ wa icokia ihoreru, tondũ wa gũkwĩnyihĩria, tondũ wa gũkwambararia, tondũ wa gũkwĩra nĩndaigua na nĩndetĩkĩra mũrĩithi mwega. No na ngui ici ngoroku mũno, ici ihũraga ũmaraya, ici irengithanagio na waganu, nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ngai wakwa mwathani wakwa, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Reke tũkĩrĩe rũitĩki tondũ tũtiatarĩtwo thingu-inĩ, tũtiatarĩtwo theru-inĩ, tũtiatarĩtwo ũhoro-inĩ wa ma, nĩ tondũ wa ihumo citũ. No Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twaciarirwo nĩ aciari aganu, twaciarirwo nĩ maithe maganu, maguka marĩ maganu, mbeũ itũ nĩ mbeũ ya waganu. No tondũ wĩ Ngai ũiguaga tha, kĩrĩndĩ no kĩage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa twĩtanĩtio nao no mage gũtũiguĩrĩra tha, arĩa tũciaranĩirwo no mage kũnjiguĩrĩra tha. No we nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai, we nĩ ũrĩ ũhotani, nĩ ũkũiguĩrĩra thuri aya tha, nĩ ũkũiguĩrĩra atumia aya tha, anake aya nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha na airĩtu aya matatarĩtwo thingu-inĩ, aya mataciarĩtwo wĩhokeku-inĩ, aya mataciarĩtwo kĩgongona-inĩ, aya gũtirĩ ũndũ moĩkaine. No Ngai ũkĩaria ũkiuga ciana ciambĩirie, mũtumia athikĩrĩirie akĩmenya ti-itherũ mũgate nĩ ũrĩ na mwene, no akĩmenya nĩ ekwĩnyihia, akiuga nĩndaigua mũrutani, nĩndaigua mũrĩithi mwega, nĩndaigua mwathani wa athani, no nĩngũgũtĩĩa mũno ngĩkũririkania ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Nĩndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waiguire akiuga nĩ waria wega, ũkiuga nĩ aria wega, no ũkiuga nĩ aria ma, ũkĩerekeria ũhonio gĩtanda-inĩ kĩa mũirĩtu wake, erekeria kuohorwo gwitũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Jehova twehererie thoni, twehererie rũmena, twehererie rũthũũro, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ tũtirĩ athingu na tũtiaciarĩtwo thingu-inĩ, tũtigũtĩithagia nĩ tondũ igongona Ngai itingĩhandĩka moko-inĩ maitũ, ona itingĩhandĩka mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa tũgereire thĩinĩ waguo. Kĩgongona gĩaku gĩtingĩonekana thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ, ona nĩmĩ citũ itingĩhota kwaria, meciria maitũ matingĩhota gwĩciria tondũ tũticiarĩtwo thingu-inĩ. Nowe Ngai wa igũrũ, rũitĩki rwa ũhonokio reke rũtũkinyĩrĩre, reke rũtũkinyĩrĩre, rũitĩki rwa kuohorwo reke rũtũkinyĩrĩre. Twehererie nguo ici irĩ magigi, tũtige kunwo thimo, tũtige kuorotwo, tũtige kuonekana nĩ tondũ nĩ ihumo citũ iraria. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ciana citũ tũciarĩte, tũciciarĩirio ihumo-inĩ cia mawaganu, tũciciarĩirio ihumo-inĩ cia mehia, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa ngui, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa mawaganu. No Ngai tũiguĩrĩre tha, no tigithũkanie ciana citũ na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame, citigithũkanie na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na njĩra ya kĩroho, citigithũkanie na ruo rũrũ. Eheria kĩeha gĩkĩ Ngai, eheria ruo rũrũ mwathani, we ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, we ũtanyũrũragio, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ tondũ wa mehia. No rĩrĩ mũthamaki, ona ngui
nĩirĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, onao twaiganĩra mũgambo ũmwe tumĩte ihumo-inĩ itangĩkũgocithia. Tũreretwo nĩ aciari aganu matioĩ ũhoro wa ũthingu, tũciarĩtwo nĩ aciari aganu matoĩ ũhoro wa kĩgongona, ona matoĩ ũhoro wa kiugo gĩaku. Ti-itherũ nĩ tha nĩcio itũkinyĩrĩire. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩndakũnenehia. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani, we waragia kiugo kĩmwe gĩkahotana. Tũtingĩoheka, tũtingĩnyũrũrĩka nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Matua marĩa nduĩte, ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndikũinamĩrĩra ngumo ya mũndũ, igweta rĩa mũndũ ndirĩinamĩrĩra. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ rwa, mbara ciothe ciĩ mawabici-inĩ rwa, iria kũrĩ andũ aya marutaga mawĩra, ona kũrĩa tũrĩ Mwathani. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia meciria maitũ. Ngai ndũngĩtũikia irima we, ona tũgĩikio irima nĩ andũ. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia ngoro citũ, rĩithia ngoro ĩno Mwathani. Ndũngĩmĩthinĩkania, ona ĩngĩthinĩkanio nĩ arĩa mathinĩkanagia. We Ngai wakwa, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo yaganaga, ndĩngĩthera ũtamĩtheretie na thakame yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Igua tha mũrĩithi mwega, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana naniĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra wa moko ma andũ aya, gariũrana na arĩa maragariũrana na mĩciĩ yao, gariũrana mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩ wĩgocithagia na hiũ iria nduhu. Ithuĩ ririkana tũtiũĩ, ona tũtiamenyete, ona tũtiatarĩtwo ũhonokio-inĩ ũyũ Mwathani. No nĩ thengio Ngai, nĩ thengio we ũthaithagwo ũgathaithĩka, nĩ thengio we ũhoyagwo ũkaheana, nĩ thengio we ũhoyagwo ũkaigua, nĩ thengio we waragĩrio ũgathikĩrĩria. Kĩrĩndĩ no kĩage gũtũthikĩrĩria, athuri no mage gũtũthikĩrĩria, atumia no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa tũciaranĩirwo no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa twĩtanĩtio nao ha nyũmba ya mũndũ kĩũmbe no mage gũtũthikĩrĩria. No we ona tũrĩehia, twetana gwaku nĩ ũgũtũigua, tondũ nĩ wohagĩra mehia, nĩ ũthambagia magathera. Nĩ tondũ wa igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna, rĩrĩa rĩrarutĩkire Getsemane, no roiga wĩra nĩ warĩka. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũroheirie arĩa maragũthecire matimũ, ũroheirie arĩa maragwĩkĩrire thũmbĩ ya mĩigua, ũroheirie arĩa maragũtuĩrĩire mata. Ithuĩ tũtituĩte mata kĩgongona-inĩ gĩaku, tũtigwĩkĩrĩte thũmbĩ ya mĩigua Mwathani. Twahoya ũtũrekere, tũiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega. Ũthamake ũthamake, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We Ngai wa igũrũ, hinga wothe Mwathani, rũthũũro rũmena iria andũ aku marĩ nacio, twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa mathugundaga ũũru, thugunda mbara nao, arĩa mathugundaga wega, kĩrathimo nĩ kĩmakinyĩrĩre. Jesu mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia. Ndũrĩ mũgambo ũtathikagĩrĩria, ndũrĩ thauti ũtathikagĩrĩria. Ona andũ arĩa aganu mũno, ona andũ arĩa ehia mũno, nĩ ũthikagĩrĩria mĩgambo. Nĩ ndagũkaĩra,
hwaini wa muthenya wa muthi ngikwira udirikane ngikwira uririkane athuri aya ngikwira uririkane atumia aya nanake na iretu na ciana nyinyi ririkana wira uyu mwathani niwe wawambiriirie wira uyu ti maritwa mandu mawambiriirie ti ngumo cia andu cia wambiriirie we niwe wambiriirie wira uyu kigongona gia Theophilus Church niwe wambiriirie wira uyu wa TV niwe wambiriirie na gutire ruo turite gutire thina turite ni waturireire mutharabaini ngai kigongona kia matuini githima giki aria manyuagira kio ndukanareke mahunithie ndukanareke mahurunjuke ndacokaniriria riothe manyuagira githima giki matari no hinga ngoro matari na meciria ta muriithi uria uhete wira ta muthinjiri ngai uria wihokeire ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha wehokeire Musa guikia muti mai magiecama ona oraganite ona gerete ngero no mai macio makiagira githima gigituika gia guthie na mbere githima gigituika gia kunyuika mai ritwa riaku rirotugira ritwa riaku ni itheru ngai ritwa riaku ni itheru muriithi mwega Jesu muthamaki wa thamaki muru wa Daudi muru wa ngai uria wi iguru muno we mugambo waku matu maku mathikagiria migambo ya andu othe nidagutia nidagukumia nidakugoca nidakwenyihiria nidakwambararia nidagutia muno nidakwambararia muno nidakwenyihiria ngai we ngai wa iguru we utacenjagia we utagarurukaga we uyuritwo ni tha we uyuritwo ni utugi higuirira andu aku tha aria mari mathibitari-ini ndamanengera na moko-ini maku Jesu muthamaki we uikarire giti gia thingu ni uratoranirie mitunda-ini na urahurwo mahura maingi ni tondu wa miri ino irwaraga ni tondu wa miri ino yaganaga mahura maku ngai ndwari na mirimu niwigocithagia nacio gutire kindu utegocithagia nakio gikuo niwigocithagia nakio tondu ni uriukanagia ndariria ngai wakwa mwathani wakwa ngikwira uririkane athuri aya makomete mathibitari-ini atumia aya makomete mathibitari-ini anake na iretu na ciana nyinyi aya makomete mathibitari-ini maiguirire tha ngai mahotanire Jesu we muriithi mwega ndarekereria hinya wa kuhonania ona moko maya matari matheru ona mwiri uyu utari mutheru ni njui ni ukuhonania ni gukugia na wira ati ni warahura andu kuma itanda-ini ni warahura andu kuma mathibitari ni warahura aria othe marwarite na ni wamahonia ngai mirimu ya mehia turekere wonje na wathe turekere twehererie ni tondu wa utugi na utungata waku ritwa riaku rirotugira ndanengera na mawira ma atumia aya na athuri na anake na iretu Jehova muriithi mwega angi no kunyaririka maranyaririka matari na mawira ndarathira andu aya mawira mamacarie na mamethe na magie na mawira mena kiguni aria nao mari mawira-ini ndaria kirathimo iguru ria mawira mao mwathani ni thengio ngai ni tondu waya uhete wira ni thengio muriithi mwega ni tondu waya matari mawira niwio mariithagia niwio mamenyagirira niwio matungataga uprovidaga tondu wi ngai nduprovidaga tondu andu me mawira-ini ona kana me mabiacara-ini uprovidaga ni tondu witagwo ngai ona aria matari wira no mariaga na makanyua no marihaga nyumba ciana no ithomaga ti theru we wi ngai tuiguirire tha Jesu kigongona githeru tuiguirire tha muriithi mwega ni wega ngai kigongona kiama ni wega Jesu kigongona kia iguru kiria kirainamirirwo ni athuri aria 28 na ciumbe-ini iria i muoyo maroiga guthera niwe Johana aratumura kanua aroiga ti theru we ni wagiriire gutio ni wagiriire kugocwo na ruo rwimbo rwa iguru ruracenjia
athuri arĩa 28 maraina rwĩmbo rwerũ, maraina rwĩmbo rwa ũhotani, rwĩmbo rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ, ũrarwĩkĩra nĩmĩ-inĩ ciao. Nĩndagũtĩĩa mũno, wĩ ũgocagwo, we wambararagio, wĩ ũtĩagwo, nĩndakũgoca mũno. Nĩ thengio Jesu, nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania. Nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ, nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathaa maya. Tũigue mũgambo waku Ngai, tũigue kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ, tũtegũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ, tũtegũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga, tũthikĩrĩrie ũrĩa wĩ ũroiga. Nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, ndũtoragio mbara nĩ mũndũ, tondũ Mikaeli arahũkire agĩũkĩrĩra ndamathia yahĩa 7 hamwe na araika ake, makĩmĩtoria na igũrũ rĩkiuga kũrĩa thĩ nĩ kwagĩa na thĩna. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra, tondũ araika aku matitoragio, araika aku matihotagwo nĩ mbara. We ndũtoragio, nĩ ũrũaga mbara ciothe. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũrĩithie no tũmenyerere, tũrĩithie no tũtungate, nĩ tondũ wa ũhotani waku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Ndamanengera na moko-inĩ maku, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ndamanengera na moko-inĩ maku arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Jehova mũrĩithi mwega, marĩithio matungate no mamenyerere, maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, na ũiyũrĩrĩrie moko mao, na indo iria kũiyũrĩrĩria citikae kũharaganio nĩ ndaimono, citikae kũharaganio nĩ Saitani, citikae kũharaganio nĩ ũrĩa mũũru. Ndaria kĩrathimo arĩa mendaga kũnjigua na matendaga, othe nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, harĩa manyendete na arĩa matanyendete, nĩ wĩra wa moko maku, wĩgocithie nao. Arĩa mendete kĩgongona gĩkĩ na matakĩendete, othe nĩwe ũmbĩte, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa aganu na arĩa athingu, othe nĩ andũ na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti-itherũ we wĩ Ngai, ti-itherũ we wĩ mũrĩithi mwega, ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti, ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya. Arĩa mathĩkaga na arĩa matathĩkaga, othe nĩo makuĩrĩire mũtharaba igũrũ, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. We Ngai wagĩrĩire, magongona mothe marutĩtwo makũharagania wĩra ũyũ, mĩario yothe ĩrĩera-inĩ, mĩcemanio ngĩcemanio, nĩ ndĩmagĩire kĩene, nĩ ndĩmĩagĩire kĩene nĩ tondũ wa authority ĩrĩa ũhete. Kwa ihinda rĩrĩ Ngai ũnjĩhokeire kĩgongona, reke igũrũ rĩkaria, reke igũrũ rĩkarĩrĩria wĩra waku mũthamaki wa thamaki. Jesu mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrĩithi mwega, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ twakwĩnyihĩria mũno, nĩ twakũgoca mũno. Tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ, we ũgarũraga ngoro, garũra ngoro cia ciana citũ, garũra meciria ma ciana citũ, ikwĩhoke na igũtĩe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Majebithe itũ maririkane, ciana citũ cia mwĩrĩ na thakame ciririkane, ciana citũ cia kĩroho ciririkane. Rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũhotani nĩ waku, thayũ nĩ waku. Magongona mogo na ũragũri marutĩtwo, nginya ũnogo wa kĩroho na ũragũri wa kĩroho, wothe nĩ ndawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ti-itherũ, wĩ Ngai mũthemba mwega, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Riri nĩ waku, ũhotani nĩ waku, ngumo na ũgooci igũcokerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho
na ithuothe o haria mundu ari tuge amen, amen, amen. Mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Theophilus Church na area rungu rwa Archbishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria ni marakuria na gitio ugetikira kunyitanira nao kiumia giki thiini wa igongona ria worship experience. Igongona riri na riria rikagwo o kiumia gia kiri kia o mweri rigatabanĩrio kuria kanitha-inĩ witu wa Theophilus Church Githurai 44 kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndagucokeria ngatho nĩ kũhonokia, ndakwambararia nĩ kũndekera mehia na mawaganu makwa, ndagũtũgĩria mũno, ngoro yakwa nĩ kwĩrirĩirie, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gũkwambararia, ngoro yakwa nĩ gũtanyĩte ũrĩa watũruta mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũrongoria, gũgweterera na gũkwĩhoka. Ndagucokeria ngatho na ndakwambararia. Nake Apostle Ruben Kuria manyitanĩire na Theophilus Band magatutongoria thĩinĩ wa mathaithana. Mungu wa Isaka, Mungu wa Jacob, wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Tuhoe hamwe. Twagwĩtigĩra mũno, we wetũrire thĩ na gatagati, ũkĩmeria rũciaro ruothe, andatha na kora arĩa matakũiguaga, ũkĩiguĩka mũkayo mũnene. We nĩwe twetigĩra gatũrũme karĩ riri, we nĩwe twathaitha gatũrũme karĩ riri. Rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri. Na oroho makeria Archbishop John Githiri atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Firaoni ũyũ tũng'ethanĩire, haleluya, marĩ arikana Musa, ũguo nĩ kũng'eng'ana ngima-inĩ, no ũririkane Musa nĩ ambataga kĩrĩma igũrũ, ũyũ agĩthiĩ ngai-inĩ cia mĩhianano. Ona Isiraeli rĩacaya, Musa nĩ ambĩrĩirie kũhang'a, ugai kũhang'a, nĩ ambĩrĩirie gwĩka atĩa? Na akĩmenya thiri ya kũng'aũranio thamaki ũyũ nĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũneo maathani, nĩ gwĩtigĩra Ngai, nĩ kwambararia Ngai, nĩ gũtwarana na Ngai. No nĩ amenyaga nyoka ĩrĩa nene, Firaoni mũkũrũ, nĩ yatoretio na nĩ yathirĩte. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 10 mweri ũyũ wa ĩtatũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 na area along Kamete Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Petrol Station opposite Rista Supermarket. Ndũkanatĩre, na Ngai arokũrathima. Rekei tũhoe. Ngai wĩ Ngai, we wĩ wika nĩwe ũhonanagia, we wĩ wika nĩwe ũkuaga maruo maitũ. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩtĩaga tondũ nĩ yakinyire kwayo, na mĩĩrĩ ĩno nĩ ĩrwaraga tondũ nĩ ya gũkũ thĩ, no nĩwe ũtoragia ũhonokio-inĩ. Nĩkĩo wahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ,
nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno kĩũmbe rĩrĩa yarwara. Nĩ nyitĩte prayer request nyingĩ cia andũ marĩ na ruo mĩĩrĩ-inĩ yao. Angĩ nĩ ũnjarĩirie cioneki-inĩ na iroto-inĩ, na gũgakorwo noguo Mwathani. Na tũkarahũka mũno na tũkanyitana moko na ndungata na ngomba ya wĩra waku, tũkahoera ũndũ ũyũ. Ataki ciothe ithagathagĩirwo kusimu cia itugĩ cia wĩra waku, nĩ twaregana nacio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mĩrimũ yothe yerekeirio kũrĩ andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra wĩra-inĩ waku, nĩ twaregana nayo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndahitha andũ arĩa othe arwaru moko-inĩ maku, na ndaria kũhona, na ndaregana mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoera andũ arĩa othe arwaru, arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ ona arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndaria kũhona igũrũ rĩao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ mategũkinyĩrĩka nĩ Saitani, ngĩregana na mĩrimũ ĩno nĩ tondũ nĩ njũĩ kũrĩa ĩthugundĩirwo. Ndaharagania mĩgambo yothe ya Saitani, ndaharagania mĩbango yothe ya ndamathia, ndaharagania mĩbango yothe ya mũcukani, hetwo hinya na wathani nĩ kiugo kĩa Ngai, na hotithĩtio nĩ ũthingu na ũtheru wa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ona hotithĩtio nĩ ũtorani ũrĩa atoranirie kwa ngoma, ona ũrĩa atoranirie gũkũ mũhuro wa riũa. Ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ, we ũhonanagia. Ndanengera na atumia aya na athuri aya na anake na airĩtu aya makaĩte mũno, aya mangaĩire mũno thimũ-inĩ yakwa, ngakena na ngakũgoca nĩ tondũ nĩ wamahonia. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ rĩa kũrutũrũra roho wothe wa ndamathia thĩinĩ wao. Saitani we ũcukanĩrĩirie andũ a Ngai na ũkametĩria rũtha, nĩ ndagũkũma na nĩ ndagũkania. Nĩ tondũ wa mĩtũnda ĩrĩa mũrũ wa Ngai ahũrirwo, andũ aku nĩ ahonu Ngai. Nĩ tondũ wa thakame ĩrĩa yaitĩkire mũtharaba igũrũ, na no njigũ mũtharaba-inĩ no ĩrathambia na ĩgatheria. Ndaria kũhona igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kũhona igũrũ rĩa athuri na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaingĩra mathibitarĩ-inĩ mothe thĩinĩ wa thĩ ĩno ya Ngai, mathibitarĩ marĩa njũĩ na itoĩ marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya makomete kuo, ndaria kũhona igũrũ rĩa andũ aya marwarĩte, ndaria kũhona we Ngai wa igũrũ, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. We ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na ũtheru wĩ Ngai, njohorera andũ aya nĩ tondũ nĩohe nĩ cioho cia mĩrimũ. Reke mahĩtũke kĩgeranio kĩrĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, nĩ tondũ we wĩtagwo Ngai. Mathibitarĩ-inĩ arĩa moinĩkangĩte mahĩndĩ, ndaria mahĩndĩ mao kũnyitana. Arĩa Saitani akinyithĩtie matukũ mao mũico, twakũhoya we wongagĩrĩra matukũ ma gũtũũra thĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, Jesũ mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ngũhoyaga na ngagwĩtĩkia ndirĩ ho gũthika members a kĩgongona gĩkĩ, ndirĩ ho gũthika ciana cia kĩgongona gĩkĩ, ona aciari ndiĩthika. Nĩ ndegete na mĩoyo yao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku, na ngaria ũgitĩri igũrũ rĩa andũ aku. Ũguo Saitani wĩ mũhote, ona to gũcererwo cereirwo, ona kũhotwo wahotirwo tene. Mĩrimũ-inĩ wahotirwo tene mũtharaba-inĩ.
magerio-inĩ wahotirwo tene njĩra ya gũthiĩ Golgotha. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrohotana, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na andũ aku. Arĩ othe marĩ mathibitarĩ-inĩ ndaria kũhona, arĩ othe marĩ mĩciĩ-inĩ ndaria kũhona. We wĩ Ngai. Arĩa magĩte mwĩhoko ndametĩria mwĩhoko. Nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ ma mabũrũri ma nanja, nĩ kũrĩ maranjĩrorera marĩ mathibitarĩ-inĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. O hau ũrĩ iyũkia ũhonio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O hau ũrĩ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ harĩa ũkomete na harĩa ũtarahota kwĩgarũra no ũgarũrirwo, amũkĩra ũhotani wa Ngai na wamũkĩre ũhonio wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki wa thamaki. Wĩoheanaga thayũ he andũ aya thayũ, aya makomete itanda-inĩ nĩ tondũ wa maruo. Wĩoheanaga mwĩhoko, reke mwĩhoko ũgĩe thĩinĩ wa andũ aya. Wĩoheanaga gĩkeno, mahe gĩkeno na marahũke methiĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Aya Ngai kĩgongona kĩama matarahota na gwĩkĩra iratũ magũrũ mao, ndametĩria hinya, nĩ megwĩtwara aya. We Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, hinya na ũnene waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane, thayũ nĩ waku reke wonekane. Arĩa mohetwo nĩ mĩrimũ nĩ mohorwo, arĩa mohetwo nĩ ndwari nĩ mohorwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndagũtĩĩa mũno Jesũ kĩgongona kĩama, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ti itherũ nĩ waruta wĩra ũrĩa wĩ waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Na arĩa matarĩ na wĩtĩkio ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũmetĩkĩria kwĩ Ngai ũhonanagia, kwĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, kwĩ Ngai matu-inĩ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, kwĩ Ngai matu-inĩ wambararagia andũ arĩa marĩ ake. Ndaregana na ruo ruothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndaregana na mĩrimũ yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe. Hinya wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka gĩtanda-inĩ kĩu, ũtorania wa Ngai witũ nĩ gũthamaka ũrathamaka mũrimũ-inĩ ũcio. Nĩ hĩndĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka, ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya ũyũ wa Ngai, ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũtorania ũyũ wa Ngai, ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ ũhotani ũyũ wa Ngai. Ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩre, ndarekereria hinya wa Ngai ũkuohore, ndarekereria hinya wa Ngai ũgũthamakĩre mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mũrimũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waguo. Ĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩ hinya na ũtorania wa Ngai, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũnene, hinya wa Ngai witũ nĩ mũnene, nĩkĩo ndambararia rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ndetĩkia hinya wa Ngai nĩ gũthamaka ũrathamaka. Hinya wa Ngai nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩaku, nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ wĩ thĩinĩ waguo, nĩ ũgwete gũthamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ wĩ naruo. No nĩ ndakuohora ruo-inĩ rũrũ, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakuohora, nĩ tondũ nĩ hinya wa Ngai ũrakũhonia. Amũkĩra hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amũkĩra ũtorania wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. O gĩtanda-inĩ gĩkĩ ũkomete, nĩkĩo ndambararĩria moko makwa, ndakwĩra nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka, nĩ ũtorania wa Ngai ũrathamaka, nĩ wega wa Ngai ũrathamaka, nĩ Ngai ũrathamaka gĩtanda-inĩ gĩkĩ. Hinya wa gũtorio nĩ wathengio, hinya wa gĩkuũ nĩ wathenga, hinya wa kuohwo nĩ wathenga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hinya wa ruo nĩ wathenga, hinya wa mĩtangĩko nĩ wathenga. Rĩu nĩ Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa ũtũũro waku, nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa ruo rũrũ, nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa mũrimũ ũyũ, nĩ hinya wa Ngai ũrathamaka igũrũ rĩa mũikarĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thĩ ĩno nĩ ĩronete ta ĩtoretie, na ĩkona ta ũgũkua thikwo o thĩ ĩno, no ta ũrĩa Ngai ũtũũraga muoyo,
na ta ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, thamakĩra mĩoyo ya athuri aya, thamakĩra mĩoyo ya atumia aya, thamakĩra mĩoyo ya anake na airĩtu na ciana nyinyi aya marwarĩte marĩ mĩciĩ-inĩ na marĩ mathibitarĩ-inĩ, angĩ macoketio mĩciĩ nĩgetha magakuĩre kuo nĩ tondũ mwĩhoko nĩ wagĩte nginya kwĩ mandagĩtarĩ. We mwene ũgĩ na ũmenyo, we ndagĩtarĩ wa mandagĩtarĩ, thengia ruo rũrũ, thamaka we, honia andũ aya nĩ tondũ wĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, wĩgocithie we Ngai wa igũrũ, wĩonanie we mũrĩithi mwega, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia no kagarũrũka. Ndaria gũtoranĩrio nĩ Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Kaine kwa ulio etioru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Gũtirĩ gĩtonga kana mũthĩni, gũtirĩ mũthamaki ũgathurwo, ithuothe tũgakorwo twĩ kĩndũ kĩmwe mbere ya gĩtĩ kĩa ũhonokio. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Mũthenya ũcio nĩũgakorwo wĩ mũnene wa ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno, onao araika kuuma atu-inĩ nĩ makambĩrĩria kũinaina. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũru nao nĩ makaigatwo na Saitani wao amwe. Nĩakũngania rĩothe mamwĩhokete, amaige guoko-inĩ kwa ũrĩo, eki-ũru nao nĩ makaigatwo na Saitani
wige guoka-inĩ kwa ũrĩo etiũru nao nĩ makaingatwo na Saitani wao amwe. Ngai witũ arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai, na ngakena nĩ kũririkanwo nĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ngambararia rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, ngarĩnenehia nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, nĩgetha twambararie Ngai witũ na ngoce Ngai wakwa ũrĩa nyendete nĩ tondũ wa ũtugi wake na tha ciake nĩ cia tene na tene. Rekei tũhoe. Wĩ Ngai mwega na Ngai mũigua tha na Ngai mũtugi, na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku, athuri aya na atumia na anake na airĩtu me moko-inĩ maku, ona niĩ ndĩ moko-inĩ maku. Tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku, na nĩcio itũkinyagĩrĩra mũthenya na ũtukũ, tukaria wega waku ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mũrĩithi mwega, rĩithia meciria ma andũ aku, ngoro cia andũ aku ona mĩĩrĩ ya andũ aku. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Mwathani, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, he roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ndongoria rĩwe, ndeithia rĩwe, menyerera rĩwe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Araguna nyota nĩ mũingĩ ma nĩ
mwana muthenya wa kinya wa mwathani gekirwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa atheru mwathani wakwa thĩna no tawe wiki arabu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ma Paulo thauti ĩyo ndĩraigua ta ĩna mathĩna. Ndĩrakinya nĩ gũcensĩte ndĩrakinya. Ĩko sawa? Ndona andũ nĩ mambĩrĩria kuga thauti. Hallelujah. Paulo thauti ĩyo ndĩraigua ta ĩna. Nĩ njega rĩu. Huburia na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Macakaya 1 nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, hĩ ĩkai gĩtũũro nĩgĩikaire gĩkonotete, na no kĩrĩa kĩratũire kĩiyũire andũ. Hĩ ĩkai gĩtũũro nĩgĩikaire gĩkonotete, na no kĩrĩa kĩratũire kĩiyũire andũ. Kaĩ kĩrĩ gũkĩhana o ta mũtumia wa ndigwa ũyũ ũrarĩ mũnene ndũrĩrĩ-inĩ, agagĩtuĩka ta mwarĩ wa mũnene ng'ongo-inĩ cia bũrũri, agagĩtuĩka ta mwarĩ wa mũnene ng'ongo-inĩ cia bũrũri-rĩ, rĩu kaĩ atuĩkĩte o njaguti-ĩ. Nĩ macakaya ma mũndũ gwĩtwo Jeremia. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome laini ya kerĩ. Ũtukũ araraga akĩrĩra, maithori make makamũnyũrũrũkagĩra makai. Ũtukũ araraga akĩrĩra, maithori make makamũnyũrũrũkagĩra makai. Arĩa othe marendaine nake ndarĩ ona ũmwe angĩona wa kũmũkiria. Arata ake othe nĩ mamũgarũkĩte. Zekaria oigaga nĩ mamũgarũkĩte na ũrĩa ng'ũũru. Ũguo ti kuongerera ndongerera kana ndute. Nĩ kũrĩkia ndarĩkĩrĩria ũrĩa Zekaria oigaga. Bwana asifiwe sana. Magagĩtuĩka thũ ciake. Rĩrĩa mũndũ aracakaya, ona rĩrĩa wanakorwo ruo-inĩ,
arata nĩ makwehagĩrĩra matiga magũthikithia mũkui. Rĩrĩa mũndũ ruo-inĩ na rĩrĩa mũndũ thĩna-inĩ, arata nĩ manyihanyihaga. Rĩrĩa mũndũ mbara-inĩ, arata nĩ mathengathengaga na mathengaga nginya narĩa mũciaranĩirwo nao, mathengaga nginya narĩa mwĩtanĩtio nao. Bwana asifiwe sana. Utuku we niwe ũraraga wĩkonotete. Maithori marĩa mũndũ ũyũ arĩraga rĩrĩa ruo-inĩ na rĩrĩa aracakaya manyũrũrũkaga o makai-inĩ make magĩitĩkaga ũrĩrĩ. Ũguo nĩ maithori mahiũ mũno, maithori meruo mũno, tondũ ona ũrarĩra wĩ wiki na ndũrona mũndũ wa gũgũkiria we. Ruo rũrũ nĩ rũgũkinyĩrĩra andũ aingĩ. Maithori maya nĩ mekũnyũrũrũkĩra andũ aingĩ. No andũ aingĩ nĩ kwĩingĩria meingĩrĩtie mũtego-inĩ wa maithori maya manyũrũrũkagĩra mũndũ ũtukũ we ũrĩrĩ. Andũ aingĩ nĩ kwĩingĩria meingĩrĩtie gĩterenge-inĩ gĩa kwenda kũrĩra. Bwana asifiwe sana. Ati utuku araraga akĩrĩra, maithori make makamũnyũrũrũkagĩra makai. Tondũ nĩkĩ? Arĩ othe marendaine nake, ndarĩ ona ũmwe angĩona wa kũmũkiria. Arata ake othe nĩ mamũgarũkĩte magatuĩka thũ ciake. Makoragwo arĩ maandĩko kũgarũrũkwo nĩ arata. Makoragwo arĩ maandĩko gũkorwo wĩthikĩrĩte wĩ wiki ũtiganĩirio werũ wĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Ũngĩkorwo ũtekũgarũrũkwo nĩ arata ũkamenya hena ũndũ ũtareka, arata kũgarũrũka mũndũ gĩkoragwo arĩ kiugo kĩa Ngai, ti ũndũ wa gwetherera. Na mũndũ nĩ agarũkagwo nĩ maũndũ marĩa wonete, ũkagarũka mũrata guo kana marĩa ũiguĩte, no ndũkoragwo na ũma ya ũndũ. Bwana asifiwe sana. Mũtumia angĩkuithia mũthuri amenyaga nĩ gwakuo, atigwo wiki thikũ ya mbere andũ mainũka na marĩkia gũthikana. Arĩa manakuithia thuri kana arĩa manakuithia ciari nĩ moĩ ũrĩa ndĩroiga. Na rĩrĩa wacoka nyũmba ĩyo wĩ wiki, nĩguo ririkanaga mũndũ ũrĩa ũraikaraga harĩa ndaraikara ho. Okorwo mũrarĩ ngwatanĩro njega ndũrendaga thiĩ, tondũ kũrĩ andũ mahoyagĩra andũ arĩa angĩ makue maikare wega. Ona ũngĩgakorwo wĩkĩtwo ũru atĩa nĩ mũndũ, ndũkanamũhoere akue, tondũ gĩkuũ nĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩguo wonaga mũndũ ũrĩa ũraikaraga harĩa ndarĩ ho. Nĩ ndĩraririe na mũtumia ũmwe wĩna depression ya mami wao. Aranjĩra ndĩraririkana ngũrĩte pampers cia mami, ngũrĩte irio ũrĩa ndĩragũraga na thamaki ũrĩa ndĩragũraga. Bwana asifiwe sana. Ngathitũkĩra ciĩ ngari-inĩ nĩ ndakinya, no ngatũngwo nĩ mbĩrĩra ngaririkana mami nĩ arahurũkire. Aranjĩra o ũrĩa arathiaga amwĩtĩte mwarĩ wa Macharia, na nĩ mwarĩ nĩ ũrĩa mũndũ makoragwo me ndũgũ na nyina magagĩtanaga ũguo nĩ mwanyita. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo me ndũgũ mũno na aciari ao, mwarĩ wa Macharia. Na tondũ amũtuĩte mũka ama nyina wa mũthuri, Bwana asifiwe, ndamwĩta nyina wa Macharia, aramwĩtaga mwendwa wa Macharia, nake akamwĩra nyina wa Macharia kuuga atĩ.
Bwana asifiwe sana. Arakora uria aramenyerete gukora haria mwite mwendwa wa Masaria. Masaria ni ithe na ithe ari o muoyo, nake amwite nyina wa Masaria tondu niwe muciarire muthuri ndariho. Bwana asifiwe sana. Nituraririe nake muno ni tondu wa kuohora ngoro iyo itigane na aria aku, tondu na Ngai witu ti wari aku, Ngai witu ni wari me muoyo. Riria wi thina-ini na riria wi maithori-ini maracina makai makanyururukira makai maku, wi toro wihumbikite na murengeti ukoragwo wi wiki. Mathia Ngai wi wiki, tiga kumathia Ngai wa kirindi. Tondu hindi ya ruo na hindi ya maithori ukurira urio wiki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku, na Ngai witu ni muiguatha. Maandiko maroiga thiini wa macakaya ma Jeremia, he kai gituro ni giikarite ni giikaire gikonotete na no kiria kiratuire kiyuire andu, no kiria kiratuire kiyuire andu. Kai kiri gukihana o ta mutumia wa ndigwai. Mutumia tukiaria nake nyaranjira baba wawe na thina, tondu athia kamakaria o haria araigagirira nigetha mutumia uyu acamure, no ho araigirira agakimwira samura irio nyue gikombe na ni nyue gikombe, aretera ricamuro ritiracamurwo. Ruo rumenyagwo ni mwene, maithori mamenyagwo ni mwene, na riria wi ruo-ini riria wi ruti-ini ona ndagitari niciaga gukuhiriria muno, cioka igagutheca ndawa cia ruo kana igakuhe painkiller, magakweherera urikie kuga mbu, matingikugiririria kuga mbu. Bwana asifiwe sana. Nikio maandiko maroiga laini ya keri, ndungiona mundu wa gugukiria. Nijui wanagerera ruo-ini, na riria wi ruo-ini ukumagwo nginya ni tuhi tunini. Riria wi ruo-ini ukagirirwo na nginya ucimeni wa gwaku. No ndukanareke ngoro yaku iname, ndukanareke ngoro yaku itutue riria wi macakaya-ini. Ruo ni ruingi rutumaga andu macakae to rwa gukwirwo. Ni njui wanacakaya ni ruo rwa gutiganirio ni muthuri guo. Wanacakaya ni ruo rwa gutigwo ni mutumia waku. Macio makoragwo ari macakaya. Wanacakaya ni ruo rwa gwikanio kiundu ni mwana waku, ari wa muiritu kana ari wa mwanake, ukambia ngoro yaku gucakaya. Ruo ruu nibio rwi wi wiki. Mwathani erogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, ati utuku araraga akirira, maithori make makamunyururukagira makai. Aria othe marendaine nake ndari ona umwe angiona wa kumukiria. Arahata ake othe ni mamugarurukite, ni mamugarukite. Nakio ndakwira ibuku ria Zakaria rigite ni mamugarukite na undu wa uria nguru. No Jeremia handa kirikiti uguo, magatuika thu ciake. Bwana asifiwe sana. Nijui wanagerera thina-ini, wanagerera ruo-ini. Ruo ruria njui rurekagio raithi ni ruo ruria rwana gucakaithia, no ururekagia wona utorania woneka.
Nĩngwĩciragia mahinda ma Samson rĩrĩa anyitirwo nĩ Afilisti. Manyitire Samson, no hinya ũrĩa warĩ thĩinĩ wake, ũrĩa warĩ njuĩrĩ-inĩ, Ngai ekũndeithagia warĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ wa Samsoni, tondũ njuĩrĩ yumaga na thĩinĩ. Ũguo he hinya matarengire, he hinya matenjire. Ona ũngĩenjwo nĩ thũ ndũngĩenjwo hinya wothe. Bwana asifiwe sana. Ũngĩenjwo nĩ thũ ndũngĩenjwo hinya wothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai nĩ etereire, na Ngai nĩ arũthĩrĩirie one gũcakaya gwaku gũtariĩ atĩa. Na nĩkĩo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mũtharaba-inĩ erire atumia Jerusalem, tigai kũnderera, mwĩrirĩrei inyuĩ ene. Mũtumia ũyũ mũrũguo nĩ ũcio, nawe nĩ ũcio nyũkwa, tondũ kĩrĩa ũracakaĩra nĩ gũthiĩ gĩathiĩ, na ndũgacoka gũkĩona rĩngĩ. Nĩngwĩciragia ũhoro wa ruo rũrĩa wanagerera rwa mũciĩ waku, na wambe ũririkane twĩ thĩinĩ wa Kũgũrĩrwo 14. Bwana asifiwe sana. Rũrĩa wanagerera rwa mũciĩ waku, rũrĩa wanagerera rwa mwanake waku kana mũirĩtu waku, rũrĩa wanagerera rwa mũthuri waku kana mũtumia waku, either wa mbere kana wa kerĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ twĩtuaga theru mũno, twĩtuaga theru biũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ruo rũrĩa wagerithĩirio rwa mbere, ona ũmũthĩ ũngĩririkana nĩ rĩthithimũkagwo. Mũndũ wanagerera mũtaro wĩ maĩ, mũndũ wanarara mũtaro wa maĩ, mũndũ wanarara karabati-inĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ akoragwo akĩthikĩrĩria mũno mũndũ akĩheana ũhoro atĩ ndararire nja thikũ 4, akamenya ũrĩa mũndũ ũcio aroiga. Bwana asifiwe sana. Ndũkanamake mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ arata mangĩkũgarũrũka. Kĩndũ kĩũru nĩ igũrũ rĩkũgarũrũke, igũrũ rĩkũgarũrũke. Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie kũrĩa matu-inĩ, tondũ kwĩ Ngai ũrĩa wonirwo nĩ Danieli. Ngai ũcio wĩ matu-inĩ angĩkorwo ndakũgarũrũkĩte, ĩra Ngai nĩ thengia. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone ta wĩcirie ũhoro wa mũndũ ta Ayubu, athinĩkanirio nginya nĩ mũka. Hĩndĩ ya maithori arĩraga wiki, hĩndĩ ya ruo rwa mwĩrĩ acakayaga wiki, hĩndĩ ya gũcakaĩra ciana ciake, gũcakaĩra indo ciake acakayaga wiki, maithori ma mũcinaga makaiarĩ wiki. Bwana asifiwe sana. Ona tiga nĩ mũtumia wake ũtarĩ kĩharĩro, to mũtumia wa Ayubu nĩ atumia arĩa matarĩ kĩharĩro, na tini ndĩmwĩtĩte ũguo nĩ Ayubu, nĩ kiugo kĩa Ngai, agore kwaria ta karĩa matarĩ mbuguĩro. Ũguo nĩ akarĩa matarĩ kĩharĩro, akĩmwĩra nĩ tũrume Ngai. Ruo rwa kwĩrwo marume Ngai nĩ mũka, aitaga maithori arĩ wiki. Ciana igĩthengio, mũtumia agĩthenga, mbũri igĩthenga, mwĩrĩ ũkĩhutio, no igũrũ nĩrĩa amenyaga Ayubu no. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana, na Ngai witũ arotũĩka maũndũ mega. Ngai arokũhe thayũ we mũtumia ũyũ, we wehereirwo nĩ mwana, Ngai arokũhe thayũ.
wewe hereirwo ni muthuri Ngai arokuhe thayo wiyo sakaithitio na njiro yothe sakaithitio nayo Ngai arokuhe thayo wiyo tiganeirio ni muthuri wiyo tiganeirio ni mutumia Ngai arokuhe thayo wiyo tiganeirio ni arata ni tondu ni wabutire wira na biashara yaku ni iraheire ni irathirire Ngai arokuhe thayo uguo niguo kirinde gitarie tithua mbere kugiana na kirinde tithua mbere aria mari mbere itu magianire nakio na niguo kinyaga handu Musa akarekania maathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arokuiguirira tha na akuhe thayo. Ngai witu arokuiguirira tha na akuhe gikeno. Na ndukanetigire kugiana na kirindi giki tondu ni gikoragwo gikuite ururu wa kuraga na ururu wa kunina na roho wa kuguoyohia nigetha ndukainie mutwe hindi ingi. Bwana asifiwe sana. Ona mundu uraganite to nginya ho maisha ni etetagira na gacokia appeal. Ngai witu ni mwihokeku. Hallelujah. Kirindi giki no kiri gutiganiria. Andu no mari gutiganiria. Indo ici kirindi ciona kionaga ni cia guthira. No ititwikanagia gikona ngoro ya mundu uri etarie na uri hana. Na ndukaneterere gutwirwo cira ni kirindi wega. Bwana asifiwe sana. Ndukaneterere kwariririo ni arata, ndukanethe arata gukwariria kana gugutetera. Ungigakorwo wi macakayaini, ungigakorwo wi ruo-ini. Njira ni nyingi. Bwana asifiwe sana. Ngai uyu aroguteithia na Ngai arokuririkana. Ndukanethe uteithio kuri andu tondu andu acio retho uteithio kuri o no kirindi. Hallelujah. He mundu njiririo muthi ni ndakenirio ni ngenagio muno ni Simeon Mukurene. Wena ndari na habari no kirindi giki kiahonagiria andu ao ni mari na habari ya gutwara Jesu kuria Golgotha. Giki kiahonagiria andu ao giki kiaringagirwo ciama. Bwana asifiwe sana. Nikio kioigaga ni abo muteiguru. Uiru waigiririo thiini wa mutumia ni nyoka. Luciaro rwa mbere lukingirwo ni uiru. Uguo uiru ni mukuru gukira thi. Ndukana makio ni uiru wa andu. Tondu andu manegenaga ni kitenge kiu ikirite na gutiri undu ungi makoyi uguo no gaciboni karia kendiro matikoi. Kirindi kiiguaga uiru ni kiria kirona no ti kiria kioi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia uguo reciria tiguo ogongerera. Ngai witu ni mwihokeku. Okorwo uiru wa murataguo wi 50% mwire ndakui agerie akomenya menye akinyie na 102%. Ngai witu ni mwihokeku. Utukuraraga wi wiki ukirira eitho gicakaira wira wa Ngai eitha ugithaithanirira wira wa Ngai. Mwei wa githima ni umwe no rire giatuthuka mai kinyuagwo ni andu aingi na gikaririro na wakihinga na niwe wenjire thina ukarehe thina muno. No anegeni matioi bei ya icembe ria kwenja githima. Anegeni matioi bei ya homa kana giciko ria kuruta tiri na ko ni moi kwao tigo githiro wa ndinguri. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũrĩa wĩtuaga nĩ akũĩ ndakũĩ. Irathimo cia Ngai witũ na gĩkeno kĩa Ngai witũ nĩ tũikare thĩ ĩno wega tũkĩmũtungataga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ peanuts. Irathimo ci njĩra rĩu iria ingĩtũma andũ menyoke kana meite bado. Kuria maitho wega wirorere ũrĩa andũ mateithĩtio nĩ Ngai, Ngai amekaga. Bwana asifiwe sana. Daudi athinĩkanirio nĩ ihĩĩ cia nyina. Nĩ tũĩ wewe mwĩtĩi, warehe nguthi ciaku gũkũ, warehe mwĩtĩo waku gũkũ. Akĩgeria kũhumbwo nguo cia thamaki wa Saũlũ ihinda rĩtarĩ ikinyu, akĩremwo nĩ gũkinyũkia nacio. No rĩrĩ ihinda rĩa thamaki wa igũrũ rĩoigire, nĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo David aingĩre thĩinĩ wa thamaki, ndabatarire nguo cia Saũlũ. Nĩ rwĩmbo tu rwainainirie Saũlũ, rwĩmbo rwa kanua. Rwĩmbo rwa kanua nĩ rwatũmire roho wa Saũlũ wongerereke, na ũgĩtuĩka ũthũ, na ũgĩtuĩka roho wa ũiru permanent. Rwĩmbo tu. Te Daudi oragĩte ngiri, Saũlũ oragĩte magana. Rwĩmbo tu. Just only the song. Na nĩ kũigua. Ndarĩ na thiri ya maũndũ marĩa David aharĩrĩirio. Ona ndũrĩ na thiri, ndũrĩ na ũndũ ũyũ we, nĩ kuuga ũroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa Macakaya 3:1-3, Juda nĩ gũthama athamĩrĩire kwene nĩ ũndũ wa mathĩna na tondũ wa ũkombo mũnene. Atũire rũrĩrĩ-inĩ rũcenji. Rũrĩrĩ rũcenji nĩ rũrĩrĩ rũtanyitanagia. Hanani oima mwena ũyũ ũkaheana ũhoro rũgathikĩrĩria. Nĩ rũrĩrĩ rũcenji. Bwana asifiwe sana. Juda nĩ gũthama athamĩrĩire kwene nĩ ũndũ wa mathĩna na tondũ wa ũkombo mũnene. Atũire rũrĩrĩ-inĩ rũcenji, ndangĩona ũhurũko ona hanini. Rĩrĩa agĩire hatĩka-inĩ, nĩrĩo arĩa mamũthingatĩte othe mamũkinyĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩ Juda, mũhĩrĩga wa Jesu Kristo. Na mũhĩrĩga ũyũ nĩ waririe piũ ona Jesu aciarwo. Na ngũtarĩria hanini ngwĩre ũhoro wa mũhĩrĩga wa Juda nĩ woimĩte athĩnjĩri Ngai aingĩ. Okorwo ndũĩ, nĩ waproducĩte athĩnjĩri Ngai aingĩ. Watuĩka mũthomi wa kiugo kĩa Ngai nĩ ũkũigua na nĩ ũkũ understand. Ngai witũ nĩ mwega. Na athĩnjĩri Ngai aya no mokĩrĩire Jesu Kristo. Nĩo mokĩrĩire Mwathani. Na mamũkĩrĩire nginya itũũra-inĩ rĩake. Ayahudi na andĩki marũa na Sadukai othe makiuga, nĩ harĩ na mwanake ũraciarirwo na haha ĩ. No cio mwanake nĩ aratũmakia na nĩ aratũgegia. Aratũmakirie mũno. Nĩkĩ? Anoigire tũkũrĩa mwĩrĩ wake tũrore na hamwe. Atĩ arabu tũnyue thakame yake, kaĩ aratũtua gĩthũ ithuĩ. Ithuĩ tũkĩrĩ gĩthũ. Tũtuĩke nĩ tũkũrĩa mwĩrĩ wa mũndũ. Na nĩ wa haha Jusufu. Kwa Jusufu gũkoima ũhoro. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ mũhĩrĩga mũcenji. Nĩ rũrĩrĩ rũcenji. Nĩ maandĩko. Ngai witũ angĩkwenda, ndũkende kwendwo nĩ thĩ. Na ndũgacompromise na thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ angĩkwenda no menye biũ Ngai nĩ akwendete na mwĩgwatanĩro. Tiga gwetha ndũgũ ya andũ, etha ndũgũ na Ngai.
tondu no mari gutiganiria hindi ya ugwati no Ngai uyu ndangigutiganiria hindi ya ugwati. Bwana asifiwe sana. Tigana na andu acenji ruriri rucenji ni maandiko na korwo yakwa nirahenania hihi githome yaku to yakwa no rigi no yage kuga rucenji yaku no yage kuga rucenji uge ndungi. Juda ni guthama athamirire kwene ni undu wa mathina na tondu wa ukombo munene aratwire ruriri-ini rucenji ndagiona uhuruko ona hanini. Riria ageire hatikaini nirio aria mamuthingatite othe mamukinyereire. Riria kwa Juda kwageire thina ario the mamuhatikaga ario the mamwethagira ihinda niguo mamukinyereire. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguana. Njika ni turanyitanira aria turi ruru rumwe. Ndukanone andu mari ingi handu wicirie mwe hamwe. Ndukanone andu mokite gwaku mucii makayura mageciria moka gugucakaithia kana guguteithia iruga riria winario. Angi moka gutwiria carpet yaku ni ya mbeca cigana. Angi moka gutwiria urugaga na thaburia iriku. Angi moka gutwiria ukomagira gatanda kahana atia. Angi moka gutwiria teburumu yaku igana atia. Teburumu no sitting igana atia. Nigetha tondu ni agukuhiriirie ona ihinda riega ria gukongoria. Ndukanaina mirire mundu wina mwiri na thakame. Ndukanaina mirire mundu wina mwiri na thakame ona riria wiruo-ini. Menya ruo ruru rwakwa ni rukinyite giti-ini gya thamaki. Ni rukinyite giti-ini kio ri hinya. Toto tiri undu tutagithomete. Bwana asifiwe sana. Ruo ni ihinda ria kwaria uigue. Utue matua ma guikara hema-ini no menyo nakuo kuri ona githigithigi kiingi kana ukiume nja ya hema. Tutithiururukia matuko mutamenyete uria Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Na mutagotaukitwo ni Ngai uria atari. Tondu Ngai witu ni Ngai. Haya, tathikiriria igue laini ya kana handu ndirenda unyite muno. Mathiro ma guthie Sayuni no gucakaya macakayaga. Njira ya Sayuni no gucakairwe sakayagirwo. Bwana asifiwe sana. Ni tondu gutire andu mokaga giathi kiria giathane. Giathi kiria giathane gutire mokaga. No ni menda guikara kuu mathikiri mwirirwo atia giathi-ini. Turirwo tuhothe hothai piu. No re kuigwa ndeko hotha ikare. Bwana asifiwe sana. Inirai Ngai piu no re kuigwa ndeko inira Ngai ikare. Tondu giathi gia guthie Sayuni ni gicakaithagia andu. Giathi kia matu-ini ni gicakaithagia andu. Giathi gia kwiririria Ngai ni gicakaithagia andu. Ndugai kale hau ate wetwe muhunjia ate wetwe spiria muno wendo gicakaya ate ni uria wendete Ngai. Ni utoaine na Ngai nduri urarekia thi rekia thi ikume thutha etagwo nature. O magiukirira Musa wekare wewe ati tari we waragirio ni Ngai na bara yimite kwa umucie. Bara yimite kwa Musa mucie. Bwana asifiwe sana. We no we uiguaga Ngai we riu. Bwana asifiwe sana. Tathikiririe uigue laini ya kana. No mithikiririe wega. Na wanyita uge ameni wakorwo ni urata guku. Mathiro ma guthie Sayuni no gucakaya macakayaga. Ni tondu gutiri andu mokaga giathi kiria giathane. Niguo ihingo ciake ciothe we Sayuni ni itigitwo maganjo. Nao athinjiri Ngai ake no gucaya macayaga.
Airetu ake niekire ihoru, nake we mwene no ucugu ari naguo ngoro. Bwana asifiwe sana. Nitwanyitanira ariu na aithe witu. Njira ya guthie Sayuni ukimigera no nginya ukorwo na maithori ma gucakaya. No nginya ukorwo na maithori ma kuiguithio ruho. Na wakorwo tari mumo mutwe no uhunduke. Uge ikiwa mambo ni kuzaa kuna faida gani? Tumia waduteire wiro ucio nari muikamba. Akijira ni arumire mwana wake wa mbere akimugia. Ati kururuo ni ruru guciara kwina faida iriko. Tikaba mwana uyu agikuite. No niwe mwana uria mutongu muno thiini wa family. Bwana asifiwe sana. Kio kimne kiahudhirire ikiwa mambo ni sasa nikauliza mchungaji, ikiwa mambo ni sasa kusaa kuna faida gani? Nikalaani huyo mtoto wangu wa kwanza. Na nikakaa kama nimemchukia. Juu ya ile uchungu. Bwana asifiwe sana. Ni tondu wa ruo ruria njiguithirie. Ngimuruma. Bwana asifiwe sana. Na mwanake ucio wakwa na ndiendaga kumuona. No ririkane maundu macio no monekaga maandiko-ini githe ndukuririkana ona Jabezu na hande turaragia horo ucio ira. No Jabezu agitaukwo akimenya ruo ruru ti rwakwa. Rwari rwa mami witu. Iga ruo rwene thi wirugamie no tue matua wi wiki. Bwana asifiwe sana. Gwitigithukania na ruo rwa mami witu. Miarie ria riria kinjiara. Irumia rumaniria kinjiara. Rumena handiria kinjiara rutiari rwakwa. Wewe mwanake kana we mwiritu ni ukigite ndoga giciara. Urakua ruo rwene niki. Tugarurirwo ritwa undu na mwaro ithe witu ikare we mundu murathime. Amen. Am I talking to somebody? Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ruo rwa mundu ruhirwo ni mundu. Na aciari na mana tukuithia maruo mao. Amenwo na kou ni mother-in-law. Akorwo nduitwo father-in-law wake akaguithia ruo ruu ni ndarurega. Bwana asifiwe sana. Ni ufatie ni kurega. Ngai witu ni mwihokeku. Jabezu ni kurega aregire ruo ruu. Akiona ruru ni ruo rwa nyina ndekurukua. Ngai witu arotuteithia. Ti kana nituranyitanira kana nituranirwo. Hallelujah. Mathiro ma guthie Sayuni no gucakaya macakayaga. Ni tondu gutiri andu mokaga giathi kiria giathane. Giathi kiria giathane gikagirwo mathabu. Thui karakara. Thui gatukoyana. No matire giathi-ini kiu gutumana matumanaga. Na wewe witikagira kuhuthirwo na gutumu wi mukuo wi muoyo. Ni wega kwimenya. Ni wega gwitaukwo na ndimwirite uguo maingi wimenye na witaukwo. Tondu kiaga kwimenya na witaukwo ugukuithio uiru wa mundu. Ndutige gukuira mundu uiru wake ndureke mundu akue na uiru wake wiki. Ruo rwa mundu urarukua niki? Bwana asifiwe sana. Angĩkorwo mundu ni araiguira githire uiru ri, ndutige kumukuithia. Haiya. Ni uiru wake naguo wiki. Angĩkorwo ni ndirakuiguira uiru ri, Bwana asifiwe sana. Ndutige gukuithia mundu uiru ta Jabezu agikua ruo rwa nyina nginya haria ataukirwo. Akimenya ruo rwa mami ni ndikurira thina ruo hindi ingi. Agikaira Ngai uria we. Ngai njenjeria ritwa.
Bwana asifiwe sana. Urakuithia mundu ruo rwake, urakuithia mundu uiru wake, urakuithia mundu rumena rwake. Haiya, ndutige gukuithia mundu rumena rwake. Mwira rumena ru wina ruo rwa wanjiru wa njahiri ni rwaku wi wiki, ni ndi kumumena uguo renda ndimumene. Ni ndi muyo uguo. Rumena ru wina ruo ri rwa kiresi ri ti ruo ni ndi kurukua. Wenda gukuithie uiru. Kaini ro iru wake akuirie wiki na akioraga ne wiki, mwire thia koraga ndi koraga ne wiki. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira. Bwana asifiwe sana. Waiguira feithi uiru ri mwere wa Karanja ri tiga kureka nguiguithie uiru, ti ngukuithie murigo wa uiru. Kuwa uiru waku wi wiki. Waiguira Mario ni uiru ri tiga kureka ngutwaria ona gakiro gaka kamwe. Kuwa wiki beba mzigo yako ujeve. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Wakorwo wina uiru wa bishop ri ukuwe wi wiki, tiga ukuithia andu, tiga kwenda kuninithia andu. He hindi andu marwaraga HIV akehita koiga ni ndingikua ndi nyiki, gutigira ni ndacamba sadi kana kamtugo kau ni gagithirire. Andu aingi ni arwaru murimu wetagwo uiru na uhinga, na matirenda kurwara mari iki. No cio ni murimu, tondu guo muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga andu aingi ni arwaru murimu wetagwo uhinga, oya Ngai muhonio, oya Ngai umenye urienda, oya Ngai ndukanarware meciria, murimu guthuka ni uria witagwo rumena, uthukagia irikaniro, uthu ni murimu muru. Thitukie rwimbo ru. Bwana asifiwe sana. Tiga ukuithia andu uiru waku, kondo gaku ka uiru ni gaku wiki na mukaguo na ariaku na ariaku. Beba peke yako na nyumba yako, wacha kubebesha watu wengine. Depression yaku ni yaku na andu aku. Ruo rwaku ni rwaku na andu aku. Na we niwe wijira irio geraga. Hallelujah. We niwe ui kuri uthamire kwa andu aria matuire, kwa andu aria atuire ruriri-ini rucenji, ndangiona uhuruko ona hanini. Ati riria agire hatikaini mundu uyu gwitwo Juda. Bwana asifiwe sana. Riria agire hatikaini mundu uyu gwitwo Juda. Ngai witu ni mwihokeku. Nirio mamuthingatite muno. Na nikio kiugo kirakwira mathiro ma guthie Sayuni no gucakaya macakayaga, ni tondu gutiri andu mokaga giathi kiria giathane. Nituranyitanira ihingo ciake ciothe we Sayuni ni itigitwo maganjo, nao athinjiri Ngai ake no gucaya macayaga. Airetu ake ni ekire ihoru, nake we mwene no ucungu ari naguo ngoro. Tathikirio igue laini ya 5 utaukwo. Amuku ake matwikite ati nio mutwe, amuku ake matwikite ati nio mutwe.
amuku andu aria meiru na aria meruthuro na aria merumena marenda gutongoria wagiria matongorie magagutua amuku. Bwana asifiwe sana. Thu ciake nicio riu irĩrĩire ni gukorwo Jehova ni amwikirite ihoru ni undu wa uria mehia make maingihite. Twana twake ni tutahe tugatindikwo ni thu. Maundu maku ni matahe magatindikwo ni thu. Maundu maku ni matindikitwo ni thu ciaku. Ngai aroguteithia. Bwana asifiwe sana. Ucungu ni urugamagirira tari gwitio uguo. Ongerera Biblia ya Githungu ni gukwira wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromuteithia ariũ na arĩa witũ. Na Ngai witũ aromuririkana muno. Tareke tuthame thiini wa Macakaya 1 hau twakinya 5 tuke thiini wa Macakaya 3. Bwana asifiwe sana. Thiini wa Macakaya 3 raini ya 6. Macakaya 3 raini ya 6. Reke tuthome mugendi wa 5. Ati ni kunjakirira ajakirire akijigirira ururu wa nyongo ona minoga minene adwirie kundu kuria kwenduma ota aria makuire tene. Adwirie kundu kuria kwenduma tufuri-ini. Mwadwirie tufuri-ini mutienyona. Mwadwirie kuria ria kuo mutienyona. Bwana asifiwe sana. Kujakirira no mujakirire higirire cia maundu no icio ni cianyu na mukomomoka nacio. Kudwirie no mudwirie kundu nduma-ini acio ni thina wanyu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ ni mwihokeku. Taikira thiini wa Macakaya no thiini wa kamuraini Macakaya 4 thiini wa kamuraini ga 3 umuthi tutongorio ni ibuku ria Macakaya. Macakaya 4 verse 3 na verse 4 gwata obwe ni iheanaga nyondo ikongithia ciana ciacio. Mwari uyu wa kirinde gitu ri atwikite mwagitha otanyaga cia weru-ini. Mwari uyu wa kirinde gitu ni agite thana kagaruo na kigongona kia Ngai. Ahuthirwo ni daimono wa kung'aurania wira wa Ngai. Tondu akiritwo ni mbwe iria iheanaga ciana ciacio nyondo. Na nikio Jesu erire Herode, thie wire mbwe yo, go and tell that fox, I'm here today and tomorrow. Ngihunjagia ngĩingataga daimono. Thaicio mwagite cia kanitha wa Ngai mukiritwo ni mbwe iria ciongithagia ciana ciacio nyondo. Bwana asifiwe sana. Taka tuingira kamuraini ga 4 oigue. Rurimi rwa kana karia kongero rwana gwatana na karakara ni kunyota. Twanari tuhoyaga irio na gutire mundu utwenyuragira. Bwana asifiwe sana. Twana ni irio turahoya weru-ini no gutire mundu utwenyuragira nginya kamugate. Taka tuthome kamuraini ga 5. Aria marariaga irio thuranire riu maikaraga mabarabara-ini mekonoktete. Aria marerirwo na nguo iria ndune riu mahĩmbĩirie ciara iria ciarũrua. Ciara iria ciarũrua mahĩmbĩirie ciara iria ciarũrua. Bwana asifiwe sana. Ndukamakio ni mundu uyu utarie ta mbwe ukiritwo ni mbwe iria neaga mwana wayo runyondo ekonga. Ndukamakio ni mundu wa githemba kiu. Amuka na uendelee na kazi ya Mungu. Ndukaguoyohio ni mundu uyu hana mbwe. Mbwe yagweteirwo macaka-ini ma Jeremia.
Jesu akiringithania Herode na mbwe tondu Herode ni athuire utheru na ni endete guita thakame muno. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Rugama na kiugo kia Ngai giki gitahotagwo na gitatoragio ni mbara. Na ndukaruta wira uyu kiendaga kwendwo ni andu na ndukende fifa kuri andu na ndanakwira uguo. Jesu etheirwo mahitia na makioneka. Tini aroigire no atharie nyumba ino na thiku 3 na niguo yakitwo miaka mingi ni Sulaimani. Bwana asifiwe sana. Lurumiro wa kana rwana gwatana karakara. Gakihoya mai ma kunywa no gatingio na mundu wa gukahe. Andu me kuria boreri-ini magicaria kiria kirugamite mangauranie. Ngai witoro tuiguirira tha muno. Mundu wothe wendaga kumomora wira wa Ngai ririkana akiritwo ni mbwe inwe neaga mwana wake runyondo ikongithia. Wewe tu wa muge muno turi mugi kuri uri uri hinya tona tiwe ukuhete wira ni ithe waku mucukani ugutongoretie. Bwana asifiwe sana. Guthomera Macaka yengedekie nyinuke tahumburia na hau o chapter 4 uigere thiini wa kamuraini ga 10 na kamuraini ga 15 mugendi moko ma aka aria maritha ni marugite ciana ciao ene nicio iratwikite irio ciao hingo iyo ya kwanangwo kwa mwari uyu wa kirindi gitu. Andu marenda mahakwo matige kwaria atungatiri mutige na mutikage kurugama. Siogope tuone ndamathie nwe kwerekeria wira ha nego gukinyia. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria kamuraini ga 15 makairiria makoiga eherai mwina nguki thengai mutigatuhutie. Nuyu mutheru mutumia uria wathambirie Jesu maguru ari mumaraya na ndamuthambagia tondu we ari mutheru onake ndethambite. Tondu ingira kuo na ndahuthirite giria gia Isiraeli athire aturitie maru ndaririkanaga ihiga ria gwithambira mai ri hau uo muthambirie ari ona giko. Bwana asifiwe sana. Ningi mora matwika oruri me kuu kwa nduriri andu makoigaga atiri matingicoka guikara mari ageni guku. Ugai amen. Tareke tuigire muraini wa 16 mugendi. Marakara ma Jehova nimo mamanyaganitie ndaricoka kumarumbuya. Andu ni matigite gutia mauthi ma athinjiri Ngai. Andu ni matigite gutia mauthi ma athinjiri Ngai acio ona makarega gutuga athuri acio. Ugai amen. Ndarikia nije maandiko macio mothe ni mukuhighlighterwo hau ni Paul na marutike wega. Mutigitigwo na thai tuonene Monday kana Sunday kana muthenya uria Ngai ekwamura na nituri cokereria uhoro-ini wa ngurunga ya gitungano. Riu ni hindi wira ukurutika. Amen. Ni hindi wira ukuhutha. Mwihaririei aria mehariirie kuruta wira. Ngai witu murathime na mwikega. Bye bye. God bless you. The
Theophilus Church na ĩrĩa ĩrungu rwa Archbishop John Githiri na Reverend Rachel Wakuria nĩ marakũria na gĩtĩo ũgetĩkĩra kũnyitanĩra nao kiumia gĩkĩ thĩinĩ wa igongona rĩa worship experience. Igongona rĩrĩ na rĩrĩa rĩkagwo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri rĩgatabanĩrio kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ kũhonokia, ndakwambararia nĩ kũndekera mehia na mawaganu makwa, ndagũtũgĩria mũno, ngoro yakwa nĩ kwĩrirĩirie, ndĩrirĩirie gũtwarana nawe, ndĩrirĩirie gũkũigua, ndĩrirĩirie gũkwambararia, ngoro yakwa nĩ gũtanyetanyĩte ũrĩa watũruta mũthenya wa ũmũthĩ, gũkũrongoria, gũgweterera na gũkwĩhoka. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwambararia. Nake Apostle Ruben Kuria manyitanĩire na Theophilus Band magatũtongoria thĩinĩ wa mathaithana. Mungu wa Isaka, Mungu wa Jacob, wewe unastahili kuinuliwa, unastahili kupewa sifa. Tuhoe hamwe. Twagwĩtigĩra mũno, we wetũrire thĩ na gatagatĩ, ũkĩmeria rũciaro ruothe, andatha na kora arĩa matakũiguaga, ũkĩigwĩka mũkayo mũnene. We nĩwe twetigĩra gatũrũme karĩ riri, we nĩwe twathaitha gatũrũme karĩ riri. Rĩrĩa Isiraeli makwĩhirie, wamoragire na ndũcoke na thutha. Twagũthathaiya na gũgwĩtigĩra, tũgĩgũthaitha gatũrũme karĩ riri. Na oroho makĩria Archbishop John Githiri atũrute na atũgaĩre kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Firaoni ũyũ tũng'ethanĩire, haleluya, marĩa rika na Musa, ũguo nĩ kũng'eng'ana ngima-inĩ, no ũririkane Musa nĩ ambataga kĩrĩma igũrũ, ũyũ agĩthiĩ ngai-inĩ cia mĩhianano. Ona Isiraeli rĩacaya, Musa nĩ ambĩrĩirie kũhang'a, ugai kũhang'a, nĩ ambĩrĩirie gwĩka atĩa? Na akĩmenya thiri ya kũng'aũranio thamaki ũyũ nĩ gũthiĩ kĩrĩma-inĩ kũneo maathani, nĩ gwĩtigĩra Ngai, nĩ kwambararia Ngai, nĩ gũtwarana na Ngai. No nĩ amenyaga nyoka ĩrĩa nene, Firaoni mũkũrũ, nĩ yatoretio na nĩ yathirĩte. Nĩ kiumia gĩkĩ tarĩki 10 mweri ũyũ wa ĩtatũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaĩ-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 na ĩrĩa along Kamete Road, Sokoni Stage next to Akon Energy Petrol Station opposite Rista Supermarket. Ndũkanatĩre, na Ngai arokũrathima. Mahoya mahwa-inĩ thĩinĩ wa Theophilus TV.
Mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Roho Mutheru amuciarire mutuike a ithe umwe na mutuike a nyina umwe na muhiriga umwe na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Thiagai muiyuirwo ni tha mukimenyagirira mathani ma Jehova Ngai nimo muoyo wanyu na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Giai thayu mwirigiriire muoyo uria utagathira na gikeno kiria muigirwo mucii wa matu-ini na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Ngai muoyo wa ma nikio kiheo giake iria gikaheo aria atheru mucii wa matu-ini na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Roho Mutheru atonya ngoro ahejaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake ngĩ njerũ na muthaitha mukirirerie andu a Ngai mwendane muiyuritwo ni uiguano wa Roho Mutheru. Twetereire wira wa Roho kirie guthira ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo tukigaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie.
wĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwa mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kĩnene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathenio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie kinya igũrũ nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ hatarĩ kanya nĩnjũĩ rũgendo
rũgendo-inĩ rwakwa hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani irĩ hingo ngetigĩra hinya wa Saitani gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ kana nĩ ngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũtongoria Roho wa Mwathani ona ndume ngĩneneana mbara ĩingĩhe Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania thire hingo ngaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ
thũkũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeana kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria.